Magetagwo Wangarĩ kuma kũrĩa Nyahururu, anjĩra ndĩmũgeithĩrie Emmanuel na Giovanni, santi sana. Na arutwo macoke thukuru, matige thimũ mĩciĩ. Aya, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Kĩhĩtahĩtano kĩa haũrũ no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ahotani atatũ nĩ matugirwo na o mũndũ bikibiki yake, na angĩ erĩ makorwo magĩtugwo na o mũndũ ngari mũthemba wa Suzuki na ngari mũthemba wa Suzuki Baida, oro ũndũ ũmwe na Probox. Joseph Ngigĩ 10, Redia Mũgũre na Paul Gacihi nĩo matugirwo na o mũndũ bikibiki yake thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nake Elizabeth Muthoni Munyi nĩwe wĩinũkirie ngari mũthemba wa Suzuki Baida, nake Magdalene Nyambura akorwo akĩamũkĩra ngari mũthemba wa Probox tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o kĩroko Kameme TV na Kameme FM. Umuthi akiri muthenya wa Saturday, na niguo muthenya wa umuthi andu makoragwo makĩiyĩra indo iria maragũrire thĩinĩ wa thoko ya Kameme. How low tũragia, how low can you go? Rĩu twĩna maitũ haha umĩte o kũrĩa nĩ Kiambu County. Maitũ, wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Lydia Mũgũre. Ĩĩ, wa Ndĩritũ. Nĩguo. Rĩu nduthi wa mĩgũrire na mbia cigana? Maga 2484. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu nĩ wĩ ũyũ? Ĩĩ. Na nduthi yaku? Na nduthi yakwa. Nĩguo. Ĩĩ. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo rĩu ĩno? Nĩ ngũne mwanake ũyũ wakwa tondũ nĩwe wĩ mũciĩ atwarithagie. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Wĩ mwega, my brother? Nĩ kwega mũno. Mwena ũrĩkũ? Kuma Gatanga Kĩũnyũ. Ĩĩ. Kĩũnyũ, nĩ ũĩ mũndũ wĩtagwo Tom? Ĩĩ, wa Rwathia. Ĩĩ. Ĩĩ, ndwa haitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩndĩramwĩrĩte onake ũhoro wa nduthi na agekĩra kamũhũthia. Ũkũmwĩra atĩa na andũ a Kĩũnyũ? Magerie mũno. Maingĩre thoko. Mũthako ũyũ nĩ mwega mũno. Maingĩre thoko ĩno. Na twathiĩ o ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩkũ? Mwena wa Olkarau. Mwena wa Olkarau magwĩtaga atĩa? Njĩtagwo Joseph Ngigĩ Ikumu kana mũndũ wa ũbarũ. Mũndũ wa ũbarũ. Ĩĩ. Rĩu nduthi wa mĩgũrire na mbia cigana ĩno? Ndamĩgũrire na ciringi 20. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩhĩ, ndoiga bid yaku ĩkĩrie cigana? 2359. Ĩĩ. Rĩu niĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda gũthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwĩ mũndũ wa Suzuki Alto. My sister, wĩ mwega? Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Elizabeth Muthoni Munyi. Kuma kũ? Kĩanda Ikĩrĩnyaga. Ĩno nĩ ngari ndĩmĩgũrĩte kwa Haũrũ. Na ciringi 40. Ndĩrenda mũingĩre na ũkue tata. Nĩ ũgũkua tata? Ĩni, weingĩra mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ũgũkua tata? Okay, ndĩrenda wĩingĩrie cabi, wĩingĩrie cabi yaku harĩa haingĩragio. Ehe. Ndĩrenda ũrurumie nyamũ. Aya, hutia harĩa nguonirie na tũgũrũ. Ehe. Ndũkĩhũre honi andũ mamenye nĩ woka. Kabisa, mere haũrũ iko chonjo. Ngũmera mathake. Shangwe na vigelegele. Mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda rĩu mwene Probox, mwene Probox ĩtagwo atĩa? Magdalene Nyambura Mbũgua. Kuma kũ? Kuma Gĩtiha Gĩthũngũri. Wagũrire na mbia cigana? Ndagũrire na 2952. Rĩu rĩ, ũraigua atĩa thaa ici wĩna ngari? Ndĩraigua gũkena na gũcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Ndĩrenda ũingĩre ngari-inĩ ũrurumie ngari, maitũ. Haya, kinya tũguta tũrĩa ũnjĩrire rĩngĩ. Honi nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo. Cemanie mũthenya wa Saturday, no ndĩrakũririkania ngakwĩra ũthiĩ na mbere na kũbid tondũ kwa haũlũ maũndũ me chonjo. All right. Kuma kwa haũrũ tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩhingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ gĩthaganĩtie mũbango wa gũthomithia ciana cia thukuru kothi citiganĩte cia moko itemi-inĩ rĩa kũmathara kuma ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo rĩrĩ mathukuru mathiĩte na mbere na kũhingwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu. Makĩria ma ciana 40 nĩcio ikoretwo cikĩamũkĩra kothi citiganĩte cia ũthaka igũrũ rĩa kũheo mweke wa gũkũria taranda iria marĩ nacio. Nĩ Nĩ mĩeri 8 rĩu kuma rĩrĩa mathukuru mahingirwo kumana na gũtuthũka kwa homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũtigĩtie aciari matarĩ na wĩkio tiga gũikara na ciana ciao mĩciĩ-inĩ, ihinda rĩrĩa rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa mĩtugo kũrĩ ciana, makĩria ya wohi wa nda kũrĩ ciana cia airĩtu. Sivyo? Thengia ya ũũ, arutani na makĩria mathukuru ma andũ kĩũmbe makoretwo hatĩka-inĩ ya gwĩtiria marũrũ ma mũtũrĩre kumana na kũhingwo kwa mathukuru na kũrũgamĩrio marĩhi. Tabitha wa Mbui kuma itũra rĩa Kĩhingo Njoro arĩ ũmwe wa arĩa magereire marũrũ maya. Nĩ ngoretwo ngĩka mentorship kuma o hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciatuĩkire nĩ ciahingwo nĩ ũndũ wa corona, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ciana ici nĩ ciatuĩkire tarĩ ciatuĩka desperate, makĩanjia gũkorwo nĩ manjĩrĩria kwĩ involve na maũndũ matarĩ mega. Tũirĩtu tũgĩkorwo nĩ tũrahirwo mahu mũno tũrĩ o tũnini, anake no nĩ manjĩrĩria kwĩingĩrania na ũnyui wa njohi, bangi, yani maũndũ maingĩ moru. Thengia ya kũrwo nĩ wĩra wake, wendo wa ciana na wa gũkũria taranda ciao ndũngĩarekire Tabitha gũthiĩ na mbere na gwĩthikĩra, kũrĩa ambĩkire mũbango wa kũrehe ciana hamwe kuma itũra rĩrĩ rĩa Kĩhingo, muoroto ũrĩ kũmathara kuma kũrĩ ciĩko cia ũhũgũku wa mĩtugo na njĩra ya kũmathomithia kothi cia moko. Niĩ ndĩ ta mwarimũ na nĩ ngoragwo na passion nene mũno na ciana, ngĩona rũrĩ ingĩhota niĩ kũmateithia nĩ njĩke mentorship. Koguo ngoretwo ngĩthiĩ just within Nakuru County, nĩ ngoretwo ngĩka mentorship kũndũ kũingĩ ũguo, na challenges iria nyonete so far mara suffer from it's just because makoretwo me very idle, na rĩu ngĩona ũrĩa ingĩhota kũma engage nĩgetha magakorwo matirĩ na free time ya gũkorwo atĩ nĩ makwagana, nĩ ndĩmahe kĩ skills. Ũndũ ũrĩa atanyĩte ũkorwo ũrĩ wa ciana oro nyinyi tu rĩu ũkũrĩte nginyagia ciana 50, ũrĩa mũnini arĩ wa kĩrathi gĩa 6, othe magĩkuruhanio na kothi citiganĩte cia moko. Niĩ kaira nyingĩrĩte TTC college ya warimu, nĩ ndathiĩte gũthoma ũhoro wa hair dressing na tũmaũndũ tũingĩ tũ skills tũingaingĩ, na tũu nĩtuo ndonire ngũmahe burĩ. Koguo ndathire mbeca iria ndarĩ nacio nini, ndathire ngĩmagũrĩra indo ciothe cia njuĩrĩ, hair dressing room, kila kĩndũ, kwĩna saruni, kwĩna dummies, sink, vio, kila kitu yenye takikana kule kwa salon. Thengia ya kothi cia moko, ciana ici ikoretwo na mweke wa gũkũria taranda ciao, kũrĩa amwe makoretwo magĩkuruhania na mĩthako ya ngerekano ũndũ ũmwe na taranda ya gũthũngũtha. In fact ona ũngĩndora ũcio nĩ wĩra wao ya ona ngũbia no ana ndaruta ici njuĩrĩ ũguo manjohete, ũcio nĩ wĩra wao. Koguo rĩ, it's only for now, ciana ici cigũkorwo cigĩkorwo nginya cikĩruta wĩra wao wa macaruni-inĩ na nĩ marĩheaga mbeca, handũ ha tũirĩtu tũnini tũgathiaga kũhenererio atĩ nĩgetha makomwo nao nĩgetha magũrĩrwo pads. Ni kweli? Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio nĩ ciana ici o ũndũ ũmwe na aciari acio. Kwa tuko home masaa nyingi, besteka kuja kwambia tuende nikitolee form naenda mnafuta sigara, so tukaona kuna haja tujiustie maisha itukuje huku fanye kazi huku upate skills, kutokea jioni uende ufue uniform, sasa utapata masaa kwenda kufanya vitu mbaya. No Madam Tabe erutĩire o ũguo tũhũ, hatarĩ ona kũruta ona thimuni. Niĩ ndĩ mũciari gũkũ, ndirĩ ndetio ona ciringi 5, no mwana nĩ okaga agathoma oka mũciĩ, akorwo nĩ nginya njuĩrĩ akanjia gũthondeka, koguo ngona ma canga makanjia gũthondeka nginya wonage nĩ aronia nginya ciana twana tũrĩa tũngĩ tũnini tũrĩa tũtangĩhota gũka gũkũ. Kũringana na Tabitha, nĩ mũbango arauga ũratwarana na mũtaratara wa kĩrĩu wa mathomo na ũrĩa mũthia waya gũkagwo na ciana ici mĩtũrĩre-inĩ yao, rĩu akĩũria mũingĩ kũmanyitĩrĩra harĩ gwetha thoko ya indo iria ciana ici iratuma itemi-inĩ rĩa kũmakũria makĩria. So far ndirĩ na market njega, no andũ a area haha kana ona arata akwa rĩ, yani nĩ moka makanjĩra tutengenezee shanga, tutengenezee shanga, tukamathondekera. Otherwise ingĩona market no ngene mũno nĩgetha tuhote ku promote ciana ici. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩhingo gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Thegio wa Ng'ombe, hiyo ni form poa sana kwa mavijana ama ni aje? Eni matige gũikara nde ũguo, kaba mũndũ ona kaũndũ areka onakorwo wĩ mũciari rĩngĩ nĩ kũrĩithia ũrĩithagia, reke atue mahuti, reke amenye wĩra ũrĩa ũrutagwo. Monica wa Kariũmbangi, nĩ thengio tũtanathiĩ gũikĩria, thengio Saimo Roho Safi Na Kefa Kinyozi tũkwamba gũikĩria icio nĩ cia Facebook. Ũmũthĩ ngwĩraga ũnjĩre kũrĩa ũrĩ ũrerorera mwĩnaũ na ũgĩka atĩa. Twambe tũikĩrie, tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũnene, ndũgathiĩ kũraya. Ndoya moko na igũrũ ndarũgata kagondu ndainamia mũtwe wakwa mbere yaku mũnyũmbi ndaiga wĩ mũnene. Nashukuru sana kwa Tatua Tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu ingine inaitwa Suitable hapa town Thika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo vilabu ilifungwa. Kwa hii sakura mimi nimeshukuru sana sababu itanisaidia kwa muda. Nashukuru kwa Tatua Tatu na Media Max kwa msaada walipatia watu hapa na pia mimi. Nimepata chakula na nikafurahi sababu hii wakati hii corona ilikuja macho yangu haoni. Sasa ukinitia kazi ukiwa pale sikuoni. Sasa nashukuru sana. Nasema mubarikiwe mpaka watu waboeke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata tupati chakula nyumbani. Leo nimefurahia juu hata mama akiwa nyumbani ndampelekea afurahie. Na tutaweza kulala njaa hizi siku chache. Asante sana Tatua Tatu, na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial star 550 star 4 hash and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Kwa majina ni Samson Mwenda Taimuta na Kanga Meru. Mimi ni mkulima wa mahindi. Jioni ndo nilipigiwa na Lotto Kenya awa baada ya kazi. Nilikuwa napumzika kidogo wakati nilipochukua hiyo simu, na hapo ndo sasa wakaniambia mimi ndo mshindi wa hii wiki ya Twende Kazi na Lotto. Na hapa nyuma yangu ndo gari nimeshinda, gari ya Probox na 100,000. Hiyo wakati hata mimi mwenyewe sikuamini, nilikuwa nimejawa na furaha. Nikaketi chini kujipa hewa kidogo, baadaye hata nikapigia wazazi, marafiki wangu kidogo kuambia mimi ni mshindi hapa. Gari yenyewe itanisaidia kwa kulima, kubeba mahindi kile nimevuna, kununua fertilizer, kutembea nayo huku na pale. Nimecheza Lotto na nikashinda. Jiamini na ucheze Lotto. Cheza Lotto. Thengio nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ĩ hihi we nĩ ũĩ atĩ makĩria ma kiro bilioni 1 cia matigari ma indo ta nyanya, waru, mboga oro ũndũ ũmwe na itũngũrũ cithũkagĩra thoko-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ? Na hihi nĩ ũĩ atĩ matigari maya mothe na matigari ma irio no cikorwo cikĩhũthĩka gũthondeka ngasi ya kũruga na mahũthĩro mangĩ maku ma mũciĩ? Reke rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ agĩtũrehera nĩ atĩa maya mothe mangĩhota gĩko kĩa irio kĩngĩhota kũhũthĩka gũthondeka ngasi na ũkorwo ũkĩmĩhũthĩra gwaku mũciĩ kũruga na maũndũ mangĩ matiganĩte. Oro muthenya mĩciĩ mĩingĩ bũrũri-inĩ no nginya kũnunge gĩtũngũrũ na mũthia gũtiga makoro na matigio ma irio itiganĩte iria irigagĩrĩria kĩara-inĩ na gũcoka gũtuĩka gĩtango kũrĩ andũ. Tiga mĩciĩ-inĩ, makĩria ma kiro birioni ĩmwe ya irio cia mĩgũnda-inĩ ta nyanya, waru, mboga, itũngũrũ na ingĩ nyingĩ cituĩkaga cia gũthũka makĩria thoko-inĩ itiganĩte na ingĩ igateo nĩ kwaga riri. Everything we grow is we are dependent on tunagojea mvua. So when it rains, everybody has got the same thing. Sukuma yote imekuwa imeiva the same time. Cabbages, tomatoes, potatoes, carrots, everything. It's all inajaa kwa soko. There's nobody to eat it. Yeah? Hakuna watu wa kukula. There's too much. Na inatupa. We throw away 60-70%. Nĩ ũndũ ũyũ, Dominic Kahũmbũ ũrĩa nĩ mũthuthuria nĩ athondekete mũtambo wa gũtũmĩra gĩko gĩkĩ gũthondeka biogas, kwehereria mũrĩmi ngarama ya gũtũmĩra gas na gũtũmĩra makara na ngũ. Sababu hizo digesters ya zamani hungeweza kuweka mavitu ingine. You can only put dung, animal dung, cow dung and pig dung in the old technology of dome biogas system na hizo ma tank system. Lakini ile hii technology yetu Flexi Biogas ni technology tumeshaunda, ni digester mrefu. So unaweza tumia kitu chochote, anything biodegradable, whether it is animal waste, whether it's market waste, whether it's kitchen waste, whether it is upande ya Kisumu tunatumia water hyacinth. Kahumbu nĩ mwambĩrĩria wa kambuni ya Flex Biogas Karen agatũtarĩria mũtambo ũyũ ndũrĩ wa kiwendaga na mũndũ angĩenda no athondekerwo wake na mathaa manini na gũtirĩ ng'ombe ũkũiga. The same model, what we're calling the recycle market, can be set up within estates, within gated communities, within sections. So they're very modular. So the recycle markets are not going to go to Dandora, because that you're already spending money by moving the garbage. You've already put an expense on that garbage. So we want to set up the recycle markets we're at the point of generation. Matigari ma irio na matunda kiro 20 nĩ irutaga gas ĩngĩigana kũrugĩra andũ atandatũ nginyagia anana, na mũtambo ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthondekwo ũrĩtũmĩkaga mataũni-inĩ. 2 tons will produce about 100,000 liters of gas. 100,000 liters of gas is about maybe 4 12 kilo mutungis of gas. Kĩrĩa mũrĩmi kana mũkomborithia wa nyũmba cia taũni arabatara no mbaruni na gĩthĩi gĩa gũthĩa matigari ma irio na matunda, agacoka agaitĩrĩra haha mbaruni-inĩ ĩno na mũthia kũruta biogas na bataraitha. Kahumbu arutaga gĩko gĩkĩ thoko-inĩ mwena ũyũ atekũrĩha kĩndũ, kuona gĩko gĩa thoko na kĩrĩa kiumaga manyũmba-inĩ makĩria taũni-inĩ gĩkoretwo gĩgĩtangwo kũrĩ thirikari, na arauga we ena kĩhonia. If you look at the waste that is generated in most municipalities, 80% is organic. So that one is taken care of by the digesters, by composting. So it's 80% of the weight of the mass is gone. Of the remaining 20%, about half of it is glass and plastic. So those we are crushing them, and then we are mixing it with the a recipe containing cement, sand, some earth, and we're making interlocking bricks that now you can build. Ningĩ akongerera mĩtambo ĩno no ĩgathĩkwo mathukuru-inĩ ona mathibitarĩ-inĩ na kũnyihia ngarama ya thitima na ũtũmĩri wa ngũ. A school of 2,000 students could use 2 tons of waste very easily. They would no longer be cutting down trees. Hospitals can be taking the waste from the market and using the gas to cook in the hospital. Children's homes, needy institutions, school of the blind, school of the deaf, all of these places are cutting down trees to cook for the food. And they must cook. They can't go without food. How can we manage this organic food? It's not waste, it's food. And biogas is a very easy way to do it, because now you can use the food, iyo haijaoza, you chop it small and then you dry it. And you have a value-added product. It's going to last maybe 6 months, maybe 1 year, maybe 1.5 years. So you can do dried bananas, dried mangoes, dried pineapple, dried apples, dried tomatoes, skuma. All of these things can be dried. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩte irio na njĩra nene, no kambuni ya Flex Biogas kuma mwena wa Karen mũciĩ wa Nairobi nĩ makoretwo magĩthondeka biogas na irio iria ikoragwo igĩteo mathoko-inĩ. Njĩra ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria we mũrĩmi kwaga gũtũmĩra ngũ kana makara, maũndũ marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩra ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV kuma Karen mũciĩ wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengio Gĩtaũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ tekinoronjĩ na maũndũ magĩtiganĩte ma kĩrĩu. Rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa iratũ cia mathako, tũingĩre kĩharo ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkwambĩrĩria na gũkũ Kenya. Timu citanyihĩire 10 cia nyarari cia mũbira wa magũrũ kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ cikorirwo cikĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka citiganĩte cia mũbira wa magũrũ, na iria cirathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ciambĩrĩirie mbĩtĩka cia o mwaka iria ciũĩkaine ta Sorasa, mbĩtĩka iria cirathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa monanio kĩa ASK taũni-inĩ ya Eldoret. Nyarari cia Eldoret Falcons arĩa manyitaga itemi thĩinĩ wa ligi nene mambĩrĩirie na ũhotani ngucanio ya mbere magĩtamũra Espodic na bao 3-0. Nyarari ici cikũhũthĩra ngucanio ici kwĩharĩria mbere ya kĩmera kĩerũ kĩa ligi ya nyarari gũkũ bũrũri-inĩ. Ngucanio ĩngĩ Sorasa Queens matamũrire Cherunya Divas na bao 5 hatarĩ macokio. Ngucanio ici nĩ cia kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki mũno makĩria airĩtu kuma mwena ũyũ wa Uasin Gishu. Nĩ mbĩtĩka iria ciragĩthiĩ na mbere cia nyarari kũrĩa mwena wa Eldoret. Timu citanyihĩire kana tũgĩtigana na ndeto ĩyo ya mũbira wa magũrũ, rĩu tũkũmũrĩka mbĩtĩka ingĩ, na nĩ atĩ athaki a timu ya mũbira wa ikabũ ya Morans nĩ makorirwo makĩrekererio ũmũthĩ marĩtwa ma athaki arĩa mekũnyita itemi thĩinĩ wa gĩkombe kĩa Afro Basketball kĩrĩa gĩgũkorwo kũrĩa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 25 na tarĩki 29 mweri ũyũ wa 11. Athaki matiganĩte nĩ makorirwo magĩcagũrwo mũthenya wa ũmũthĩ mambũra marĩa mahanĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Kũringana na harĩria, athaki aingĩ tu nĩ makorirwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa timu ĩno nĩgetha gũthinga mahoro marĩa mangiumĩra hingo ĩrĩa kũngĩkorwo na mũthaki wanyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19. Morans megũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria cikuruhanagia timu ingĩ. Groove back, you know, our camaraderie back, our, you know, our competitive spirit back and all that. So it's been a tough 3 weeks, but so far I think we're on the right track. The session is going good, pretty intense. Aya, tũgĩtigana na icio cia Morans tũkamendekithĩria ũhotani. Rĩu thĩinĩ wa thabarĩ citũ iria tũkoragwo tũgĩcerera macambĩki, mũthia wa kiumia kĩhĩtũku tũroire magũrũ tũrathiĩ kũrĩa Kiambu kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩũĩkaine ta Riverside. Gũkũ tũrakora mũthuri wĩtagwo Jimmy, no tũrendaga kwaria na macambĩki mbere ya mũbira wa Arsenal wa Sunday na Manchester United, kũrĩa Manchester United matamũrirwo nĩ Arsenal na bao 1 hatarĩ macokio. Tũkĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩ twakĩonire magĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhũrĩra ndebe irabu ciao, na ihinda-inĩ o rĩu tũgakĩona atĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũrio thaa ici ũguo ciana ciĩ mĩciĩ makorwo makĩmatwara thĩinĩ wa kũndũ gwa gũthakĩra oro ũndũ ũmwe na gwa gwĩbundithĩria maũndũ matiganĩte, harĩa nĩ hamwe na gwĩthambĩra kũndũ gũtiganĩte. Mbica iria ũrona TV-inĩ yaku nĩ cia kũrĩa mwena wa Riverside na kũrĩa twakĩrĩ mũthenya wa kiumia, kũrĩa mbĩtĩka cikoretwo cigĩthiĩ na mbere. No Arsenal nĩ matamũrire Manchester United ũmũthĩ. Manchester United merĩhĩria na Everton. By the way, ngucanio ya mbere matamũrire Everton na bao 3-1 mbĩtĩka iria cikĩhanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ. No kũrĩ macambĩki a Man U nĩ twendete hũhanio ciao kuona maita maingĩ makoragwo makiuga atĩ timu nĩyo ĩkũhota, gũgathiĩ ũrĩa gũtarĩ, na maya nĩ mamwe ma mawoni mao megemaine na ligi yothe ya English Premier League ĩrĩa kĩmera kĩa mwaka wa 2020 2021. Yeah, creativity ndio tuna. No. Hamna creative midfielder na mko na Mesut Ozil. Ozil ni historia kesho hiyo. Ozil historia kesho. Kulingana vile tumejipanga hii season, naona Arsenal ikimaliza namba 4. Ni timu yangu lakini naona ikimaliza namba 4. Leo naona tukitoa Manchester 2-1. Yeah. Unajua hadi wa sasa hakuna timu hata mmoja yenye EPL imeonyesha kwamba inaweza beba ligi, unaona? Hata ile Liverpool yenye ndo bingwa mtetezi, unaona bado wamepata injuries pale kwa ma defense. So hadi until January ndo utajua nani anaweza beba hii league. But in the meantime Manchester tunamaliza top 2. Leo kwa kawaida tunafanya mambo, kunafanya jambo. Manu inanyarasha mutu. Ngapi? Inanyorosha 3-1 ama 7-1. Kivyako. Kulingana na historia tumekuwa tukiwanyorosha. Sio kwa kawaida wawe wanatuchapia kwetu hata kwao, na kwa kawaida England Manchester iko na usemi. Service ciothe cia mwena wa ciana nĩ tũrĩ na swimming pool, mĩcuo, gwĩ kũndũ kwa mathako gwa gũthakĩra. Mũrĩrĩ wa Kameme TV, twagĩcerete kũrĩa mwena wa Riverside na tũgĩkora mũthuri mwega mũno wĩtagwo Jimmy wa Riverside. Geithĩka na ũgeithie jeshi yothe ya kaunti ĩyo ya Kiambu. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũtambũrũko witũ wa mohoro nĩ ũndũ wa mahinda maitũ nĩ mathira. Nĩ ingĩenda mũno gũgũikaikaria, no rĩu onaniĩ njĩtĩkĩrie nĩgetha ngorwo ngĩinũka na ngĩkwendera wikendi njega, mũthenya mwega wa rũciũ, mũthenya wa kiumia. Wahota gũthiĩ kanitha, thiĩ, waremwo ĩkĩra thikĩrĩria kanitha rĩndio-inĩ kana TV-inĩ ya Kameme TV. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tuma na wagaki wa Mũthoni, ngũgũtiga na kĩgwa kũhihwo mũrĩo. Ndĩramenyithio no ũmũthĩ marĩ Outdoor Arena. Nginyagia hingo ĩyo ĩngĩ, Ngai akwende na thiĩ na mbere na gũkũrora.